ona ndireyuria atiriri na ngaigua kiha kiingi muno wa ndua hihi baba ni arekirirwo tukua githiko kana arathire aragucio o uri ohetwo na cuka maramwikira ithanduku ni ihenya riria marari nario ni wega wa ndua ndacokia ngatho ni undu wa guka kwanyu kendirikanie mwiroreri ngitagwo Irimo wa Mburu tukoretwo twina inyue guku mitambo-ini na ningenete ni undu uria mukoretwo mukibora rugano rwitu wa mbere nyambe ndimucokeri ngatho tondu uria tutwaranite na inyue wega ikinya gwa ikinya mukoretwo mugituhoera mahoya manyu tutiramoya oro uguo tondu Biblia etwiraga kwa Ngai gutire dustbin ya mahoya koguo mahoya manyu no matukenetie na mari handu matutwarite tondu hau tukinyite tiga ni mahoya manyu no nyitiriri wanyu tiho tungiri koguo ni ndamucokeria ngatho muno athikiriria itu athikiriria guku gwitu bururi-ini ni mutunyitirire na njira nene muno na tugacokia ngatho tukoretwo tunyitirirwo na mahoya ni andu athi cia nanja kuma riria monire rugano rwitu ndenda gucokeria andu me kuria America ngatho ningwenda gucokeria andu me UK ngatho tukoretwo tukiaraniria nao rugendo-ini ruru ona njokeria andu me kuria mabururi-ini ma Arabu ngatho nao no tukoretwo tukiaraniria nao yani twaritie na andu a thi yothe iguru rigie rugano ruru rwitu na ni mukoretwo mugituhoera koguo ni ndamucokeria ngatho muno tekuriganirwo ni family kuria Scotland ikoretwo tunyitirire muno mwamukire ngatho citu na ni ndacoka ha muthenya wa umuthi hindi ria twirigite ria mwico na wa ndua ni ndamwirire cira wari wa mweri 16 mweri uyu riu turi mweri 16 kwari wa keri ga kiumia giki na twagithire magoti-ini riu maundu ni mahuthire tuthia magoti thimu-ini metagwo virtual na ni twathire magoti-ini na cira ni wagituirwo na jaji uria watuire cira atuire na cira utari na kihoto tondu augire baba agathikwo girigiri na agathikwo ni ciana iria itari cia baba we mwene gwiciarira ni kwenda kwira athikiriria wa ndua uria gwathire igoti-ini muthenya ucio hindi ria twaingirire magoti-ini ni tuonanaga angorwo ni aria ni monaga indithi ni aingira na ni nyonaga ni maingira mundu ni onaga o ritwa ria mundu aingira andu aria matiokire magoti-ini turacokire kumenya andu aria mari kinjabi metereire cira utuo marute mwiri koguo ni mamenyaga uria cira ugutuo tondu ingicoka na hau thutha athikiriria ndimuririkanie ni ndamwirite uhoro wa milioni 40 ngimwira andu aya ni maigite milioni 40 aside cia cira uyu koguo muthenya ucio wari o wa jaji gutua cira ni watuitwo tondu korwo ndwatuitwo andu acio ni mangiakingirire igoti-ini no mari kinjabi metereire jaji atue cira na nigetha marute mwiri na noguo gwagithire mungiririkana na haria mbere athikiriria itu ni ndimureheire na ngamwira uhoro wa ira aria marutire wira ni mukuririkana ni hari na video yarehetwo baba akiaria akiuga kuria agathikwo jaji ucio ni ateanirie video iyo ni ateanirie mawira maria marehetwo wa mundu wetagwo Somba wa mundu wetagwo Kang'ethe Bishop Kareithu na muthuri ungi wari hau na mwico Ng'ang'a niwe warutire wira mawira mau mothe jaji ucio ni amateanirie akiuga mawira mau mothe matiari mama mari ma maheni ona akiuga video yo nyene iria moy andu acio maraturite mariraite nayo akiuga video yo ndiari ya mana akimiteaniria agicoka akiuga ni ateaniria customary rule iria ya tuite cira hindi ya mbere akiuga ni amiteaniria akiuga atua cira na miaka iria baba aikarite girigiri miaka 40 ni ndurite athikiriria ndimutarire miaka iria baba aikarite girigiri ona inyu ndanamwira munjikire mathabu na mwana njikira baba ndaikarite girigiri miaka iyo iratuire cira miaka 40 na jaji ucio ni augire akiuga he marwa mandikirwo ni cibo wa girigiri
akiuga baba aikarite kou Girigiri miaka 40. Baba no wa miaka 92. Miaka 92 ungikiruta 40 muthikiriria wakwa ri igutigana miaka igana. 92 urute 40 igutigana miaka igana. Iwe gugitigara ri niyo baba agikarite Gatanga. Ona ngoro baba ndaikarite kuria miaka 40. Ni mathabu ndirakenda gwikithia muthikiriria muthenya wa umuthi. Nigetha ndimurehe ndimuonie uria jaji ekire. Baba no wa miaka 92. Na jaji ogire ikarite Girigiri miaka 40. Koguo ri baba miaka 52 ri ni waikarite guku gwitu Gatanga. Miaka 40 na miaka 52 ri ni iriku mingi. Korwo agituaga cira na miaka. Ni ndamurehire ngimwira mami witu ni atineirio kiande ni baba 2012. Jaji ni augire uhoro wa marua marehetwo igoti-ini ma 209. 209 niyo ri jaji arauga my sister uria wi thutha wakwa ndimwiraga witagwo Soni ni andikiire mami marua mami akirega baba. Mami yani akiuga yani akiingata baba. Ndirenda kuria atiriri 209 ri na 212 ri ni ri thutha. Marua mau matinatwarwo kwa forensic. Signature ya Soni witu yethu. Nigetha gwituike Soni niwe wandikiire mami marua. Mami arakwire arathikwo ni baba. Baba athikaga mutumia wa muingatite. Baba aratineirie kianda mami 2012 na marua mari ma 209. Amutinagiria kiande 2012 amwandikiire marua kana muingatite 209. Dinahota ku understand wega jaji uyu. Undu uyu araririe uhoro wa marua macio arawaririe marua mateirwo igoti-ini tondu ona maria baba we mwene andikite. Gutiethirwo signature ya baba, ndanetha signature ya baba. Mami marua mau ni mundu mukuo ndari muoyo ethitũre uge kana niwe wandikite marua kana tiwe wandikite. Marua mau ni mateanirwo igoti-ini tondu uria watuikaga wandikite ni Muthoni na Muthoni uria wi thutha wakwa. Na Muthoni ni okire igoti-ini na akiurio kana niwe wandikite marua akiuga tiwe wandikite marua. Uyu urari o undu wa jaji kwenda kuga baba athikwo Girigiri ati ni ikarite miaka 40. No baba ndaikarite Girigiri miaka 40. Ndimurikerie ndimwire ciana icio cia Mandari na ithomeire guku. Ngimwira ithomeire guku primary na ngimwira ithomeire guku secondary. Na ngikoma thomeire guku primary na secondary ri miaka 40 ri irokira. Riu ri athikiriria kwa ri kana athikiriria itu ri ni mucaite na ithui muno. Wandua ni akoretwo akimurehere message iria andu acio makoretwo magitwandikira. Ni ngumuririkania uhoro wa milioni 40. Ni ndokire haha na ngimwira ni twerwo ni maigite milioni 40 ni undu wa cira uyu. Maratwandikire message maratwira thiini wa account yao iria mahingurite ya cira uyu mena milioni 40. Ajiu ni arakiriire milioni 40. Riu nie ri ni ngwenda athikiriria manjire atiriri kuma gwakinya hau ri guthiaga ati kana gwakinya hau ri andu mekaga ati. Wandua gwamba gukinyia hau nigetha unjurie ciuria iria ungienda kunjuria nigetha nanie ngicokerie muthikiriria. Nigu mwiri waki wa tondu waki wa makiri kuria Kijaberi. Ndathikiriria ndiraiguire jaji akiuga ni mubatie gukorwo munyitanire nigetha muhuruke baba wanyu. Hihi maundu macio mothe ni marahingire? Ngwire Wandua hindi ya mbere kono uririkane ngwenda gucokia hindi ya itua ria mbere ria igoti ria magistrate tondu kuringana na watho wa Kenya no ria magoti mako mahana. Igoti ria mbere ni magistrate. Muma magistrate mugathie high court. Muga high court mugathie court of appeal. Muma court of appeal mugathie Supreme Court. Turathite magistrate court. Magistrate court ikiuga baba ukiathikwo guku kihumo giake. Igoti riri ria keri ria high court ri nirio riraugire athikwo na kuria. Jaji ucio reke ndimwire mundu urite mbia ndarigaga na mundu ungiute ndarigaga ona korwo Wandua ni ugwikirira athikiriria ka video kau muone uria jaji ucio behaveaga tondu ari guilty conscious tondu ni arite mbia. Tondu jaji wa mbere augire atiriri ndekwenda gwikira muhaka kana mukuru kana gutigithania ciana cia muthuri uyu. Koguo atuneire mwiri twi hamwe ithuothe na akiuga muthuri athikwo na heshima. Jaji wa keri uretwo na misi
ni atuire cira akiuga mwiri uthikwo girigiri no ndatunyitithanirie na andu ari akiuga tuthike baba twi hamwe wandu areke ngwire baba arathikirwo ta ngui ni ndironire wirite andu baba athikirwo ta muici baba ndanathikwo ta muici baba arathikirwo ta ngui tondu wega kwira andu uria kuri tondu ndagika iria baba arutirwo kinjabi na ndagika iria athikirwo baba arathikirwo thinacara cia hwaini na korwo mwaririkana athikirire itu ni ndamurire kiria giatumire tuthie igotini twathiite igotini tondu baba kwa mweri 20 November mwaka ucio rathirire marokire makienja irima na magithie kugira mwiri kinjabi magathike baba uria watumite tuthie igotini no gura happenire tondu ru maragirire baba kinjabi maroka kumuthika utuku koguo ndu uria watumite ithu tuthie igotini no guo reki oguo mendaga kumuthika utuku ri no guo maramuthikire utuku to marakimuthikire thinacara ya hwaini na thinacara ya hwaini ni utuku wadua gutiri handu ithue turendirwo tumenye baba ithu na ni thimu turahurirwo turerwo baba ni muthike na ni mbica turoririo ni mundu kandi turona mbica mitandao-ini baba ni athikirwo baba na sister yake ri etigarite mu tata araturaga ariraga baba emucari ati kana egukua we tata akue atige muru wa nyina mocari na age gwaikiria muru wa nyina gatiri tata ndanathi mathiko ma muru wa nyina tondu ndanerwo he brother ya baba nake ndonake ndanerwo baba ni arathikwo so wandua jaji uyu ndanatua cira na kihoto kia muthuri uyu ni kiragire muthuri wa miaka 92 athikitwo ta ngui ni horo utari na kihoto na hanini ni ndirauga kihoto giakwa ni kiragire ni ndirauga kihoto kia baba ni kiragire gia guthikwo uria kwagirire muthuri we na indo ciake muthuri we na andu ake muthuri we na arata urabati guthikwo na heshima ndanathikwo uria kwagirire na kana hi no maretigagira hi no tucokie cira apiru ri jaji uria watuire cira wa mbere ni aheanire ihinda ria gucokia cira apiru jaji uyu tondu ararire milioni 40 ndanaheana ihinda ria gucokia cira apiru araneanire mwiri na muthenya ungi araneana marua mwiri ugathikwo koguo ndanaheana ihinda ria apiru o riria hena magoti mangi meri iguru riake mari andu magirirwo ni guthii ni gwenda kwariria kaunti ya Kiambu andua njire kaunti ya Kiambu ni ndaonirie athikiriria message yandikitwo baba agathikwo ni kaunti ya Kiambu ni gwenda athikiriria mwikire mukonde ati baba athikwo ni kaunti ya Kiambu tondu hinya wothe uria baba athikwo naguo umite Kiambu gwenda ko address wa matangi umuthi ndimwira wa matangi umenye na aria me hakuhi muno na wa matangi mamwire na mamwire ni wa irimu wa mburu wauga ati giti kiu muikarire na Rosemary wa Kirika mbeca iria mwekire nacio campaign ni muthuri ucio wa munengerire mugunda wake eka 10 mukiendia mugithie gweka campaign muthuri ucio rathikirwo ta ngui muthuri ucio rathikirwo thinacara ya hwaini wa matangi uririkane mathie uthiete kwa muthuri ucio mugathi mugaikara thi uguo mukaria na muthuri ucio agathikwo ni kaunti ya Kiambu ta ngui tondu onao ene ni matwirire muthuri ucio agathikwo ni kaunti ya Kiambu wa matangi gwenda gukwira u ni kuri ngai matuini na ngai wa ihinda ringi uririkane o muthuri ucio rakoraga ucio mwathire akimunengere mbeca ciake akimune mugunda wake mukiendia mukiona mbeca cia gwika campaign no turite wonete undu uyu na nduri waria na ru baba ndi athikwo na athikwo ta ngui o ukirite hau ukimenyaga uria wekire no uria wathire ukihenia muthuri ucio mukuru nawe mere wa Kirika ngwire we mutumia wa keri like mother like daughter we mutumia wa keri wa Kirika na ni gwenda kaunti ya Kiambu imenye o uguo rekire ciana cia mutumia wa mbere no guo gwika ciana cia Kirika cia mbere o uria nyukwa arokire gwika gwitu no guo wathire gwika gwa Kirika na no guo geka ciana icio cia Kirika ni gwenda gukwira umuthi ati giti kiu tigo ciaro waciarirwo uikarire itio kama time ugukiriria giti kiu ukorwo utari na giti kiu tondu igwiciria andu a Kiambu no makwe chance ingi
ya gukorwo we mutongoria thiini wa Kiambu. Ni waririo ni Wandua agikwira umire wari ukiuga cira wi igoti-ini. Umira riu cira ni urathirire. Wiri andu atiriri ndirakuonire uthiete mathiko kwa ithe wa Waicung'wa. Umere atiriri kayo matana gutwara mathiko ma thoguo. Acio twaraga mathiko ri kantana meta magutware mathiko gathike thoguo. Tondu we ni ugithia mathiko ma andu aria angina ni nguonaga. We thoguo uraregire kumeta magakimuthike niki uramuthika ta ngui. Kegwire Rosemary no wathire kwa Lynn Ngugi no kiuga a miracle happened. Muthuri uria watumire miracle happen no ucio urathikire ta ngui. No ni ngwenda gukuririkania mundu ni athikagwo na agathikurio. Uthika mundu ti kuo muico, mundu ni athikagwo na agathikurio. No muone muhotanite muno ati ni murathikire baba. Ucio tiguo muico. Ucio tiguo muico. Ati mwane wanyu kuria wi America araruma journalist. Josephine ni arokire kuruma Kagoni umuthi tondu Kagoni ni ekire show. Na maundu mau Josephine mware wanyu kwa erire Kagoni umuthi. Kagoni akoragwo wira wake wa highlight maundu mandu. Eke ndimwire Rosemary eke go address igwire mwina mwari wanyu kwa na muru wanyu kwa no muone hihi ta muri andu anene muno. No ne kuri mundu ungi utuaga andu anene na niwe Ngai. Na nigwenda kumwira no ko Ngai aretikirire muhotane cira uyu nigetha one uria mungithika baba. No riu Ngai matu-ini ni arona uria murekire. Muyate itu ingrai Facebook muge uria mukwenda. Josephine athi na mbere kuruma aria kwenda kuruma ona wenda kuroka kuruma Wandua roke umurume. Ukimenyaga o ati hau baba muramuigire tiho muico. Wandua ni kwenda gukwira baba rathikirwo irima ria Fitinya. Irima ria Fitinya ni rio arathikirwo. Tondu korwo muthikiriria waririkana ni ndakwirire he irima ria Njetu. Irima riu ni rio rirathire rirahukurio na tondu wa mahenya maria andu acio marari namo matinahota kuhukuria irima riu riothe marahukuririe irima riu Fitinya. Mundu urari ku ni uratwira agatwira irima riu rirahukuririo Fitinya. Marauga ni riganu muthuri ucio araigirirwo hau Fitinya. Uria mwone igana ria magana maeka cia mugunda icio itumite maundu maya mathiuguo tondu tiga anengeranire hihi mbeca mugunda wake wendio mbeca cioneke cia gwika campaign ri hihi ndigweciria kirika nengerarutire mbia anengere muka athi magoti-ini. No ni undu wa mugunda uria baba arutire akinengere Rosemary agika campaign tukinyetio hau ni mbeca cia account ya Kiambu. Na ni ngwenda twaranirie na andu a Kiambu. Andu a Kiambu ni ngwenda muke twaranirie na inyui. Munjire maundu makinya hau uria guthiaga. Munjire gavana wanyu na deputy wanyu ucio muthurite ni andu a muthemba gani. Wandua njuri undu ucio ungi ungienda kunjuria ni ndacokia kiuria ki. Nigo ni mwathikano no akiuga ni murageretie hihi guthie kuhingithia maundu macio hihi. Ndakwira Wandua wakiri ucio ndatuheire ihinda ria gucokia appeal. Tondu ndaheanire ihinda ria gucokia appeal. Tondu ni aheire andu acio marua na ni ngukuonia marua mau. Ni amaheire marua ma guthikana immediately. Na ni ngwenda kuria mutumia ucio athomagira ujajiku. Tondu ucio ti jaji hau ingirite na kuhakana. Na korwo hihe murata wake mugikuyu ukionaga rugano ruru ri no anjuririe. Tondu kuringana na uria aratuire cira ucio ndanatua cira ucio na kihoto. Tondu angikorwo mawira mothe ni marateanirio ri maria marutitwo ni mwena ucio ri aramate mothe ri aruga mami ni ingatite baba ri Ngai baba tanjirai atiriri athikiririe itu mami ingatite baba na ndakimwira nginya ona mami gukua gwake athikirwo ni baba ni aragire grounds cia gutua cira ucio no tondu Wandua ni arire million 40 ndari no ndungi angirekire na tondu ni aneirwo mbia ndari no ndungi angirekire tiga gutua cira uria ekwenda.
Tukĩaragia nawe he marũa nyonire ma wakiri ũrĩa rakĩmũrũgamagĩra gwĩtwo Danstan Omari. No ũgerie hihi gũthatharũra marũa macio. Hĩndĩ ĩrĩa jaji ũcio atuire cira ũcio rĩ, Omari nĩ aregire kũiganĩra ta jaji witũ na ithuĩ tũkĩrega kũiganĩra. Tondũ ground icio tondũ wa grounds icio ndamwĩra mũtumia ũcio athomire. Na tũgĩkĩũrania atĩrĩ, angĩkorwo biũ maũndũ mothe nĩ amateanĩria rĩ, kĩrĩa twecira nakĩo nĩ kĩrĩkũ. Na ithuĩ nĩ twa apply ũhoro wa order. Twa apply ũhoro wa order, twaikirie order ithuĩ hwaĩ-inĩ. Nĩgetha rũcinĩ jaji akĩingĩra metha-inĩ akore order ĩyo. Na jaji ũcio athire agĩkora order itũ tondũ rĩu no nginya mũikĩrie jaji ũcio watuire cira ũgwĩtwo na miss nĩgetha ambie arũgamie ũndũ ũcio. Athire agĩkora order itũ akĩmĩkirĩra ũguo. Ũrĩa wao etagwo Tom Ojienda. Tom Ojienda agĩikia order yake thaa 4 cia mũthenya na order yake ĩgĩtĩkĩrwo. Wandua nĩ ũkuonia athikĩrĩria acio muone ũrĩa magoti ma Kenya mahana. Atĩ ũmũthĩ ũyũ ũtarĩ na mbia kĩhoto gĩaku Wandua gũtingĩiguĩka. Koguo wakiri witũ nĩ aikĩtie marũa ma kũrũgamia ũndũ ũcio. No jaji ũyũ nĩ aregire ũhoro ũcio na akĩhe arĩa order thaa 4 na ithuĩ itũ twaikĩtie hwaĩ-inĩ. Koguo thaa iria majaji maingĩraga itũ yarĩ metha igũrũ. No yake ndanona. Na agĩtua ndanona. Na nĩ ngwenda kuga Wandua njarie nĩ ũndũ wa family iria ingĩ igĩkorwo ihana ta ici citũ. Na itirĩ na hinya. Kenya gũtirĩ na kĩhoto gĩkoneka nĩ mũndũ ũtarĩ mbeca. Na nĩ ngwenda kuga atĩ angĩkorwo cira ũyũ witũ nĩ ũgakinyĩrĩra handũ ũtuĩke nĩ ũgatua cira ũngĩ, nĩ ũgatua cira ũtarĩ na kĩhoto. Tondũ jaji ũyũ ndanarũmĩrĩra kĩhoto. Koguo bũrũri ũyũ witũ ũtarĩ na mbia ona wĩna kĩhoto ndũngĩona tondũ ithuĩ tũtinona kĩhoto gitũ na baba ndanona kĩhoto gĩake. Tondũ baba ndanathigwo na dignity ĩrĩa yagĩrĩire athikwo ta ngui. Mbere-inĩ nĩ tũronaga nginya gũkũ tũrĩ nĩ ta marendaga nĩ marokaga nginya gũkũ na ũhoro wa itangi na nĩ wakĩaririe. Hihi maũndũ ma mĩgũnda namo makinyĩte ha? Nĩ ngwenda gũkwĩra Wandua ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũranyitire message kuma ira. Andũ acio nĩ makoretwo rĩu kuma mathikana iyo magĩtwandĩkĩra message na nĩ ngũndirikanie nguonie message ĩyo nĩgetha wonie athikĩrĩria. Maratwĩrire ũhoro wa succession nĩ ũkoragwo na Naivasha. Maratwĩrire rĩu mekũruta cira ũcio Naivasha maũtware Naikuru. Tondũ nake wakiri wao farm yake ĩ Naikuru. Koguo rĩ mbeca irarutire wĩra kũrĩa kwa Mwĩrĩ kwa Kĩimba na no rĩu nĩcio rĩu merekeirie succession-inĩ. Tondũ nĩ mambĩrĩirie gũtũtũmĩra message cia gũtwĩra ũhoro wa succession nĩ kuma Naivasha ĩthiĩ Naikuru. Na nĩ magũkĩrĩ andũ makĩrĩ igũrũ wa watho tondũ wa rĩrĩ Wandua maikarĩire itĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ aramũthreaten mũkarehe message ta icio gũkũ no ndũgacoka ũkahanĩka oro ũguo Wandua. Ũndũ ũkahanĩka oro ũguo. Mũndũ akwĩrĩte ũguo. Nĩ ndũmĩrĩri kũ nayo kũrĩ family ĩyo ya Madarina? Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ingĩra family ya Madarina. Maingĩ biũ. Tondũ na nĩ ndingĩenda kũmacokerera ũrĩa mokire gũkũ gwitũ tondũ nĩ ndamerire. No nĩ ngwenda kũmerwo atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩ ngwenda kũmera matigane na andũ arĩa moyaga ndeto citũ angorwo nĩ journalist arĩa maroya ndeto. Nĩ matige rĩu kwambĩrĩria kũmaruma. Nĩ matwerekere ithuĩ tondũ rĩu nĩ ithuĩ merekeire. Acio nĩ matigane nao. Na nĩ ngwenda kwĩra mbarĩ ya Madarina ũũ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na ndĩmaririkanie ũũ na nĩ ndamerire ũguo. Mũririkane o twĩ kũrĩa mũkawa wa Brooks. Baba atakuĩte. Nĩ ndamũrire Ngai nĩ arĩ mĩbango tondũ Ngai nĩ oraga atumia a baba othe. Baba atigwe wiki nĩgetha atigwo na ciana ciake. Niĩ nĩ njũĩ kĩhoto kĩa baba nĩ gĩkoneka mũthenya ũmwe wa mĩthenya Wandua. Ona kĩhoto gitũ no gĩkoneka mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũyũ tiguo mũico. Baba gũthikwo tiguo mũico Wandua.
kihoto gitu na kihoto kia baba muthenya umwe wa mithenya no gikonekwa. Inyu ingira Facebook-ini, inyu ambiriri kuruma andu a media aria matuoyaga no ni atiriri kihoto no gikoneka muthenya umwe wa mithenya. Ni ndumiriri kwena kuri athikiriria na eroreri. Athikiriria itu na eroreri itu ni ngwenda kumwira he handu maundu makinyaga mundu akarigwo ekuga atia kana ekwira andu atia. No ni endaga mundu sometimes go seek advices kuma kuri andu tondu ciongo igiri ni njega gukira kimwe. Mundu endaga go seek advices kuma kuri andu. Na no nyende kwira athikiriria itu hau ithuĩ tukinyite turahanire ta twatindikiririo ruthingo-ini na tukaga undu wa kuga. No ni njui kuma kwi jaji ucio witagwo na miss na ni mubaruhi na ni tradition ona yakwa uri ithiaga tondu yakwa ithiaga ta itu. Ndimwire ni hari handu hangi mbere ya hau ari na nikio ndauga no nyende gusika advices kuma kuri andu. Hindi ria nguthomaga comments wa ndua cia kaundu kau urekirite he mundu raugite njuke heane my last comments ciegi undu uyu. Ngwenda kuga njuge atiriri Rosemary na family yo ya Magdalene ni maronire kihoto kiao takioneka. No ni ngwenda kwira athikiriria nie ni ndirona ati uyu tiguo muico wa maundu maya tondu kihoto no kirioneka. Na wandu areke nguire nguririkani ati andu aya marakoretwo nginya makihaya andu ithui aguturuma na ndirenda gucokera maundu mau tondu athikiriria ni moi makahaya andu magaturuma. Ithuĩ tutire twahaya andu mamarume twamanengerire Ngai. Ni ngwenda kwira athikiriria hau ithuĩ twakinya turaigua ta tukinyite muico no nake mundu wa thi hari akinya muico kiu nikio gikoragwo gikiambiriria kia Ngai. Uguo niguo thomaga Biblia Ngai guo ati haria mundu wa thi akinya muico hau niho Ngai nake ambagiriria. Kiu nikio gikoragwo gikiambiriria kia Ngai. Andu ane ngukwira tondu nie ni ngwira ndakurire guku tikuo gwakwa guku nikuo gwitu. Ndakinya broti itu njiguire riu ningi marorete na hakirwara kuma ira suguri iria ningi menacio ni ciana hakirwara matunyitithie ni undu wa itangiriri. Ona tuguikarite ha tuhingurite murango uyu twetereire thigari tondu mwanake uria ngwiraga witagwo Kang'ethe ni arauga ati riu ningi kuma ira me suguri cia gutunyitithia ni undu wa itangiriri. Njugaga ngauga atiriri warrant of arrest maturaga maragia uhoro wayo na tithu a mbere gukaba tithu tungikorwo turi a mbere gukaba arume na aka ni makabaga tithu a mbere gukaba. Koguo athikiriria ndimwire atiriri ithuĩ nginya hau tukinyite ti hindi uhoro urahutha ni hindi uraritwa tondu riu ningi moereire ni megutunyitithia ni undu wa itangiriria ndamuonirie. Family yanyu kana we kiumbe wete kaundu gaka ati baba wanyu uria arathikanirio kaundu gaka ukoete na njira hana atia? Andu areke ngwire kuma muthenya ucio baba athikirwo ngoro citu ni ikoretwo itari na thayo no hanini tondu ndakwira muthikiri uria baba athikirwo ni wa andu kurika irima makanengererio ithanduku makaigirira bitinya baba agathikwo. Eroreri itu ni ndiramwirire he muru wa nyina urakuite ni ngwenda kuria Rosemary ndimuria atiriri waberu tondu ni arakuire ri muramuthikire mathiko mahana atia? Muramuthikire mathiko ta mau mwathika baba? Muramuthikanirie uguo baba arathikirwo mamu wanyu ni arakuire? Ni ndonire utwaritwo mathiko
Kai riu na ni uraugaga ni wendete baba muno, ni muraugaga ni mwendete baba ri. Kai murakiregire gukie baba mathiko ta maria mwahire mamu wanyu niki? Korakiregire gugita andu magigutware ugagithike baba uria wagithikire mamu wanyu niki? Rosemary ni ukwithitie mwana. Ona ng'ang'a ni akwithitie mwana. Ucio witagwo spokesman wa family yanyu. Muthikanaga uguo murathikire baba ta ngui. Uguo niguo mwathikire, wathikire mwari guo we mire. Uguo rathikire baba ng'ang'a niguo wathikire mwana waku. Mundu muthomithitie, mundu murerete, akamuhe githomo. Mukauga hindi ria mamu wanyu macemanirie na baba, a miracle happened. Mukamuthika uguo muramuthikire. Na mukarega kuhe ciana ciake na andu ao chance ya guthika muthuri ucio. Wanduani uria baba arathikirwo. Undu ucio ndiwiriga miaka iyo ya tene muno, to niguo ndonaga mundu agiikurukio na mikanda. No riu baba ni kunenganiririo aranenganiririo araikio irima. Na tondu jaji uyu ni araugire Wandu arauga atiriri ati cifo wa Girigiri ni andikire marua akiuga baba ikarite Girigiri miaka 40. Nake cifo wa guku ni arahirwo chance andike nake marua auge baba ikarite guku ihinda rigana ati. Wandua ni wega to ni ndacoka ndaririkana jaji araugire baba ikarite Girigiri miaka 30. Na itetu ungiruta 30 igugitigara ki? Ithe ndegwitigara miaka 62. Ni aratuire cira uyu na kihoto kweri. Athikiriria itu ona mundu umuthi muici. Turona ici makiuragwo na magacinu. Na ni ndirona andu wao makioya ikinya riria rioyagwo mundu agithikwo. Mundu agacakayo. Hagaikaro hau nduku 7 kana 10 na kindu gugicakayo. Mundu ucio agacoka agathikwo. Wega. Ona ndireyuria atiriri na ngaigua kiha kiingi muno Wandu. Hihi baba ni arekirirwo tukua agithikwo. Kana arathire aragucio o uria ohetwo na cuka. Maramwikira ithanduku ni ihenya riria marari nario ria kumuthika. Hihi baba ona ni arakigiragiririo tondu ningiguaga ndanagithi gutwara mundu akarute mundu mocari ngaigua mundu ni arakigiragirio. Ndina maundu maingi muno Wandu ndireyuria. Na ni mundirenda kuria Rosemary. Atiwe riria mwari gua kuire ri. Wamuthikire uguo. Urathikire baba. Hari andu matufirithetie muno Wandu. Kanitha wa ACK. Ni ndiraiguire ndanyarara makanitha. Uria mundu anyarara gundu. Na ni ndiwe kana ni ngaingira na murango wa kanitha. Tondu kanitha wa ACK ni uratumire nyarare kanitha muno. Ni Wandu ni ndoire ikinya. Na ngetha muthuri wa ACK retired. Na tukiaria nake uhoro uyu nake direct kwi bishop. Ni ndoire ikinya Wandu na ngikune marua mau ukionia thikiriria ngiandikira bishop Wanyoike marua. Wanyoike ndari report ajokeirie ta bishop wa Mary wa Rosemary wa Kirika ni gukira akirire. Na Rosemary ni leader wa kanitha wa ACK. O riria ndeciragia ati ndatwara marua kanitha-ini bishop gekunjita nete Rosemary ete family itu atuiguithanie. Ndajokeirie marua makwa. Ni ndiraiguire ndanyarara kanitha wa ACK na inyarara inene muno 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 muno. No ratuma njigue ni taitakaingira murango wa kanitha. No na ratuma njigue ati angoro kanitha ni weka heana muoyo. Taitakenda kuheo muoyo. Ngaikara itari muhe muoyo. Na kanitha wa ACK ni urendire kunguithia. Tondu ni Wandu ona ndigwiciria. Matuko maya turi ni ngaingira murango wa kanitha. Na ni kanitha wa ACK uratumire. Tondu mutumia ono wa kanitha ni leader wa kanitha. No tondu ni aheaga ahunjia ngari. Gwekwo harambe ya kanitha igurire muhunjia ngari. Aguraga ngari njeru akahe kanitha. Akahe muhunjia. Kanitha ndingeria uhoro wake. Tondu ni ngai yao. Kanitha ndingeria uhoro wake. Tondu ni gitonga kiao. Menda maharambe. Menda kwambiriria microfinance. Niwe metaga mena murume. Enda gukwira atiriri Wandu. Ni ndikuga gutire ngai.
nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ no nĩ ngwenda kuga angorwo igũrũ tũgũtwarwo nĩ kanitha gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ angorwo nĩ kanitha gũtũtwara igũrũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na ndaheana through experience na kanitha wa ACK na menda gũka kũnjũria menda kũmenya manjethe ndĩmere atĩ kanitha wa ACK nĩ wakora theri mambĩrĩirio nĩ Rosemary wa Kĩrĩka tondũ nĩ leader wa kanitha ĩyo na kũu kũhoyagwo mbeca tondũ korwo ndarĩ na mbia ndĩ wa ACK ta Rosemary wa Kĩrĩka korwo nĩ hote gũthiĩ ndetwo harambĩ ngaruta nĩ mangĩaiguire ũrĩa ndĩrauga nĩ ngwenda kũ address Bishop ũcio wĩtagwo Wanyoike na nĩ njũĩ ona ngorwo ndonaga YouTube andũ a ACK nĩ muonaga YouTube na nĩ mũkũmwĩra mũmwĩre ndamwĩra atĩ ona Bishop ũgwe Bishop ndirĩ handũ ingĩmũtambũra ona ha ndĩronire ahana o mũndũ tũhũ igũrũ wa tũhũ tondũ mũthĩ ũyũ mwana ndangĩũka ateng'erete harĩwe ateng'eretio nĩ mũndũ ũngĩ no ndũngĩenda gũikara thĩ ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũteng'eretie mwana ũyũ rĩ marateng'eranĩria kĩ ũikare thĩ ũthikĩrĩrie umenye mwana kana niwe waruma mũndũ ũcio na nigetha ũtue cira ũcio na kĩhoto ndakwandĩkĩire marũa no gĩkira gĩikare na Rosemary na nigetha atũrĩa mũgũragĩra ngari cia hunjia no mũthenya nĩ it will come a time na Ngai nĩ agatuĩka Ngai na Ngai atũre Ngai na nĩ ngwenda kwarĩria thikĩrĩria itũ arĩa mathomaga ACK ndĩmere ACK ti kanitha kũu gũtihoyagwo Ngai kũu kũhoyagwo andũ tondũ kũhoyagwo andũ arĩa mena mbia tondũ ũtakĩrĩ na mbia ACK ndũngĩona kĩhoto nĩguo ngwenda kwaria ũhoro wa kanitha wa andũ inayo thibitarĩ ya Kijabe twarikana harĩa igoti-inĩ nĩ maragĩtirwo ngwenda kuga atĩrĩrĩ he hĩndĩ ndaugire ngiuga atĩ mũndũ ainaga rwĩmbo rũrĩa angĩenda kũina we mwene njuge thibitarĩ ya Kijabe wakiri wa thibitarĩ ya Kijabe nĩ arainithirio ndaci ya mbia onake ndaci ĩno ĩkĩinwo nĩ Judge na Miss onake wakiri wa Kijabe nĩ arainire ndaci ya mbia tondũ rĩrĩa jaji ũcio etanire third party jaji wakiri wa Kijabe ndarĩ kuo na wandua nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre atĩ magoti marĩa twanaingĩra Kijabe itũraga hau ndirĩ ndamaga hau no mũthenya ũcio wakiri wa Kijabe ndarĩ kuo tondũ aikarĩte thibitarĩ ya Kijabe etereire jaji athome cira atue cira nigetha anengere arĩa mwĩrĩ tondũ nĩ ainĩte ndaci ya mbia tondũ korwo ndainĩte ndaci ya mbia atũraga thimũ-inĩ tũthikagĩrĩria cira nake mũthenya ũcio ndarĩ kuo nĩ waiguire etirwo maita matatũ third party nĩyo Kijabe Hospital na nĩ agire aikarĩte Kijabe etereire jaji atue cira aneane mwĩrĩ nĩ wekire wega mũno Wanjikũ etagwo Wanjikũ jaji ũcio wa Kijabe nĩ wekire wega mũno tondũ wainire ndaci ya mbia no ũririkane nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtahakagwo ũguo wahakirwo ngwenda gũkwĩra ũririkane nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũguo nĩguo ingiuga Wandua hihi mũndũ angĩenda no uga nĩ ũkwenda kwaranĩria na andũ gũkinyĩra atĩa nĩ kwenda twaranĩrie na andũ na ndĩmere athikĩrĩria itũ kuma rũciũ nĩ tũkwenda kwambĩrĩria kwĩbanga tondũ tũngĩkira andũ angĩ nĩ magatuĩrwo cira ũguo ithuĩ tũratuĩrĩirwo matuĩrwo cira ũtarĩ wa kĩhoto nĩ ngwenda kwarĩria thikĩrĩria itũ ndĩmere nĩ ũndũ wa acio angĩ tũkenda matuĩrwo cira wao na kĩhoto nĩ ngwenda matũteithie gwetha cira wa nĩ ngwenda matũteithie gwetha kĩhoto gitũ na gwetha kĩhoto kĩa baba na tũgwetha kĩhoto kĩa baba na gwetha kĩhoto gitũ na kwĩra Martha Koome atĩ jaji ũyũ ndanatua cira wega na niĩ no nyende tũkinye handũ arũgame atarĩrie ũrĩa aratuire cira ũcio na ground iria aratuire nacio angĩkorwo mawĩra mothe nĩ arateanĩire nyenda kwĩra thikĩrĩria itũ atĩrĩrĩ Wandua
ndimerire maumire wendo cio manjiraga menaguo na niĩ rĩ uguo maracakaire na niĩ nĩ ũrĩa baba arathikirwo ndamera baba witũ arathikirwo biti 4 angĩkorwo no mwende baba witũ agathikwo biti 6 ta andũ arĩa angĩ rĩ umirai mũnyitĩrĩre na mũnyumagarie twethe Martha Koome baba one kĩhoto gĩake na ithuĩ tuone kĩhoto gitũ wandu ũguo no gũingĩra thikĩrĩria ndũkĩmahe namba nĩngũmahe namba yakwa ndĩmahe 0705 914242 0705 914242 iyo niyo namba yakwa andũ aingĩ nĩ manjarĩirie mũno Wandua andũ aingĩ cira ũyũ mona kũrĩ we cira nĩ ũratuirwo nĩ marahũrĩire thimũ mũno makĩhe pole angĩ ona ndiamoeire thimũ tondũ ũrĩa itoeire thimũ ũrĩa ũhũrĩire thimũ na ndioete thimũ yake ndakũhoya kũrekerwo tondũ rĩrarĩ ihinda iritũ tondũ nĩ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ nguoya ndĩmwĩre atĩa ngwĩra mũndũ ũcio atĩa nĩ ndegete kuoya thimũ nyingĩ mũno na ndinarega kuoya Wandua na ũndũ wa gũtũrĩka he handũ hakinyaga mũndũ akamba kũhost na akerorera maũndũ mũthikĩrĩria we itanakuoera thimũ bear with me atĩ nĩ ihinda ndĩrarĩ narĩo iritũ rĩa gwĩcũrania maũndũ maya ũrĩa maikara na ũngirĩrĩrie we ũrahũrire thimũ na ndinakuoera we nawe ndĩroeire nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhũrĩra inyuĩ na inyuĩ mwarĩtie Wandua no ndamũcokeria ngatho mwamũkire ngatho citũ na ndinagĩkwĩra we ũthiaga kanitha kũrĩa ũthiaga ũtige gũthiĩ kanitha no ũthiĩ kanitha ũkĩmenyaga atĩ angorwo ndũrutaga gacunjĩ ga 10 karĩa getagio ndũgathikwo tondũ ndũkĩrĩ na kanyamũ gaku ũrutaga kanitha-inĩ ndũkaheo gĩtĩo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire na ndũkona kĩhoto gĩaku tondũ kanitha-inĩ ndĩronire kĩhoto kĩroneka na mũndũ ũrĩa wĩna mbia Wandua angĩkorwo jaji araugire baba nĩekĩte ũhiki na mũtumia ũyũ kama matanakĩhe kanitha kahinda gagũgĩthika baba ũcio ũrekire ũhiki tondũ aragĩkĩire ũhiki kanitha-inĩ na arĩ marehe mũndũ hau ahoe magĩikũrũkie baba nĩ kũruta baba mocarĩ na kaburinji gake ona atakĩigĩtwo harĩ kĩnyamũ kĩu gĩgagĩitĩka makamũrehe nako makamũnyitanĩra makamũikia irima na arĩ ko maramuohire na tũmĩkanda ũrĩa andũ atene mohagwo na nĩkĩo ndakwĩra Wandua nĩ ndanyarara kanitha wa ACK mũno tondũ nĩkuo mĩrĩ wa kĩrĩka erĩ rinda na nĩ mangĩragĩthire gũthika baba na gĩtĩo na heshima ĩrĩa yagĩrĩire koguo rĩ ndenda kuga atĩa Wandua ndenda kuga atĩrĩrĩ athikĩrĩria itũ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega ũmũthĩ ndingĩhota kwaria mĩario mĩingĩ mũno na nĩ mũĩ nĩ njaragia no ũmũthĩ ndingĩhota kwaria mũno tondũ ona ciugo cia kuga nĩ iraga na nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria na inyuĩ na nĩ njũĩ nĩ ngwarĩria Wandua ndĩmwĩre Wandua ĩra andũ aitũ maumĩre manyumagarie tũthiĩ kwa Martha Koome if you are willing kũnyumagaria tũthiĩ tũgethe kĩhoto kĩa baba nĩ ndũmĩrĩri kũ wĩnayo kũrĩ magoti ma gũkũ Kenya ni Wandua korwo no nyone mũndũ ũngĩkinyĩria Martha Koome Chief Justice na nĩ njũĩ ona gũkũ twaragia no kũrĩ andũ mangĩmũkinyĩria mamwĩre atĩ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ kĩhoto kĩroneka magoti-inĩ kĩrĩa kĩroneka magoti-inĩ nĩ mbia kĩhoto kĩroneka kĩa mbia tondũ ithuĩ tũtinona kĩhoto gitũ kĩhoto kĩa mbia Wandua nĩkĩo kĩronekire na thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwitũ nĩ rũkoretwo rũkĩthikĩrĩrio mũno nĩ andũ no nĩ ngwĩra andũ arĩa matũthikagĩrĩria angorwo nĩ mũnyendete na nĩ mũtwendete nĩ ngwenda kuga mũthenya ũrĩa nguga nĩ tũgũthiĩ kwa Martha Koome tondũ niĩ nĩ ngũthiĩ kwa Martha Koome mumĩre mũnyumagarie na nĩgetha nginye kwa Martha Koome tondũ ngamenya nĩ mũnyendete mwani support na ciĩko atĩ nĩ mũnyendete tondũ nĩ ngwenda mũndũ arĩ kwa Martha Koome mũnyumagarie tũthiĩ kwa Martha Koome
tugakimenya magoti maya ri mathiaga ati mundu tari mbia ri ndakona kihoto giake koguo muthenya uria ngwira Wandua amwire ni nguthi kwa Martha Koome mumire munyumagarie na munyumagarie na indo cianyu na nigetha hote gukinya kwa Martha Koome nigetha ngethe kihoto kia baba na ngethe kihoto gitu ithui tondu ithu turagire kihoto gitu tondu wa kwaga mbia na turagire kihoto gitu tondu kwina andu maikarire ite iria nene koguo Wandua ni ngukwira maybe by next week andu aria meindoragire na maroraga rugano ruru rwitu ni nguthi kwa Martha Koome na ndiye neku no ni nguthi na ni ndahoya athikiriri itu banyumagarie nigetha ngethe kihoto gia kuria atiriri jaji uyu witagwo na Misiri aratuire cira uyu ati araugire ciana ici gathike baba na aya angi matikathike baba wao araugire baba agathikwo tuku ni ngwenda kumenya magoti ma Kenya angorwo uguo niguo marutaga wira menye kuma kwi Chief Justice Martha Koome na korwa koragwo bururi uyu wa Kenya agotiri makoragwo ni ngumwetha Wandua na ni ngumuona na ni ndakio ndehoya athikiriria kuma umuthi tondu njui ni munyendete na ni mwendete rugano ruru rwitu na ni mwe fiu ithuĩ kihoto gitu kiraregire kuoneka ni undu wa mbia mumire riu mutumagarie na indo cianyu na mutumagarie inyu yenyewe tugethe kihoto gitu kwi Martha Koome ndauga ndiĩ kuria koragwo ni ona ndiĩ mawabici make no Wandua ni njui andu aria maratuthikiriria ukuma umuthi ni mekwambiriria gutwerethera akoragwo building iriku akoragwo naku na nigetha tutigirire Wandua ni tuona Martha Koome na maitho maitu na ni twamuria ciuria iria tungienda igire ithatu ciegie jaji uyu uretwo na misi ciegie message iria twatumirwo ya $40,000,000 Martha Koome agitwire atiriri magoti make marutaga wira na $40,000,000 inake uria utari $40,000,000 ni akona kihoto giake inake uria mwari wa nyina kana muru wa nyina atagakorwo giti-ini ri na tiga kia deputy governor na gia cibu ri ni akona kihoto giake Wandua ndakona kihoto giake na tondu nie ndikire giti njikarire na mwari wa maitu ti deputy governor na ti cibu ona ti muthuri wa itura riu no tunyitanire na andu aria twaranagiria nao gwa social media tuteithanie na nigetha tuikie Martha Koome moko na ndauga ringi ndauga na maigue tondu ni njui ni mekuigua na ni mekuigua ndimere ati mundu gwikirwo tiri-ini ucio tiguo muico mundu ni athikuragio na baba ni agathikwo fiti 6 ta andu aria angi ona ni makoroge iguru na mekire tairo no ni njui twanyitanira na inyui andu aria mutithikagiriria muni support baba ni agathikwo fiti 6 tondu arathikirwo fiti 4 athikwo fiti 6 kiunduire na athikwo na gitio kiria kimwagirire ta muthuri wa miaka 92 ta muthuri wina family yake ena iretu ake aria we eciarire na ni ngwenda kwira Rosemary shame on you uconoke muno ugithi guthika baba fiti 4 thoguo ri uguciarite wa muthikire fiti 4 we thoguo ri uguciarite tondu uthikite thoguo ri wa muthikire fiti 4 athikirwo fiti 4 muru wa nyukwa ni arakuire ori muthenya ungi twina cira uyu mwa muthikire fiti 4 icio murathikire baba ndakwira uconoke muno wi hari uri na rumire ugire ukaria cira wathira cira ni urathirire ni murathikire baba umire wire andu a Kiambu na thi yothe kana muru wa nyukwa na thoguo mwa muthikire fiti 4 uguo murathikire baba na umire wire andu ati milioni iria 40 maririo horo wacio ticio rahuthirire igoti-ini ni Wandua yake ngwire no njarie ndina ruo ruingi muno ingiciria horo wa mutumia uyu tondu mutumia uyu niwe wagiririe tuthike baba Rosemary wa kirika na we mwene ukimwariria na akirega koguo endaga baba agathikwo uguo baba arathikirwo ta ngui niguo endaga uguo aramuthikire ta ngui niguo endaga nigukira ona murume kirika akorwo akimenya
ati onake ai katika hali ya hatari, like mother like daughter. Mwana uyu wa muiretu ugwitwo Rosemary ahana nyina, ona we ogakiriko gagithikwo Robitinya icio Mary arathikire baba. Niguo nguga Wandua. Ndomereri yaku ya mwisho kuri eroreri. Ndauga atiriri Wandua. Eroreri tutwaranite wega muno na inyui. Na ni mungenetie muno tondu ona ithuĩ ni twakuma Tuesday ni twagikirire ni twambe tukirikirie tondu ni ndauga ona andu magithikana muthenya ungi ndugikoragwo wi wa mutiro. Twathikanaga wa keri o maratengerete Kirwara-ira. Riu ningi guthie gwetha maratathi ma gutunyitithia kana iyo itagwo warrant of arrest ya gugitunyitithia tondu iria makioete mbere ni yaki expire. Tutire kundu tuthiite turi o guku. Wagatatu wari muthenya wa mutiro Gikuyu na ira kurakiri wa kana. Akithikiriria itu tutire hotete kwiribariba na hakiri citu itirokirite, turari otoro ona riu tuhana ta turi otoro. No ni tugugiukira Ngai tondu ni ekwenda tukire tondu uyu ti undu muhuthu. Uyu ti undu muhuthu ni undu utumite hakiri citu ikome nduku icio. Na ni kwenda kwira athikiriria itu ndimere atiriri na ni gucokera ndiracokera. Muturaga munjuragia uria tungienda kunyitirirwo. Ni andu aingi muno manyandikagira kunjuria uria tungienda kunyitirirwo. Riu ni hindi tukinyite ha kwenda kunyitirirwo ni athikiriria itu. Wandua tondu ni tukwenda kihoto kia baba kioneke. Na kihoto gitu kioneke. No kihoto gitu ri no kionekire kwi Martha Koome niguo ndauga. Tondu we Chief Justice riu. Na ni ndirathikiriria atiriri riu nie ndiithi. Ni nie riu ndirauga. Na tondu hindi we ngitwaria na inyue nie ndire ndamuhoya kindu. Na ndire ndamwira ukai mutumagarie. Na ndire ndamwira atia kana atia. Na ni moe ni twarumirwo hindi we ngitukirwo turoka kwa media. Nigetha tuteithio. Nigetha media tuteithie. Ni ndera athikiriria Wandua. Ni ndirenda riu mandindike. Manjoerere. Tutwarane karugendo gaka riu nao. Anguru no mende kihoto gitu kioneke ri. Moke tutwarane nao karugendo gaka riu.